Ũyũ nĩ mũrũrũngano wa ahũri biacara barabara-inĩ ya Ruthuri gũkũ Nairobi arĩa mahingire mawĩra mao na kuga cigana nĩ cigana na kũmũrũrũka barabara-inĩ ĩno makĩmenereria gũtharario kwa mawĩra mao nĩ mũhatĩkano wa mbathi cia Kenya Mpya iria ikuagĩra barabara-inĩ ĩno. Onjoria ya moete ikinya rĩrĩ thutha wa mateta mao kwaga kũiguo kũrĩa mbathi ici irũgamaga rĩingĩrĩro rĩa biacara-inĩ ciao inyitanĩte ta magego na gũcũngĩrĩria agũri ona ahũri biacara aya kwaga gwa kũhĩtũkĩra makĩingĩra biacara-inĩ ciao ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mawĩra mao na njĩra nene. Agatũhingĩra biacara citũ, mahinga biacara tũtirahota kũruta wĩra nĩ ũndũ wao, koguo korwo no maheo handũ hangĩ no wega. Ndũgamano ĩno yumĩrĩte onjoria ya makiuga kuma rĩrĩa kanjũ yaheanire kĩwanja gĩkĩ gĩa gũkuanĩrwo kũrĩ mbathi ici ũkoretwo arĩ ũndũ mũritũ kũrĩ o kũrĩ kũingĩria mĩrigo mawĩra-inĩ mao kana agũri kũhota kũingĩra nduka-inĩ ciao makiuga mbathi ici nĩ makĩria ma 200 kũrĩa na ndogo iria irutaga matihotaga kũũmĩrĩria amu icingagĩra nginyagia mawĩra-inĩ mao. Mara tunaambiwa tuende, already kuna vita hapo. Hata ukienda saa hii kuna watu wamewekwa hapo machokora wako na chupa, gari ikienda hapo wanaipiga. Sasa hii town wale watu tunasavu hapa town is more than 500,000 wananchi wenye wanatoka Thika Road. Na ni watu wengi sana wanategemea hizi gari. Saa hii hatuna mahali pa kubebe. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko akiaria ceceni-inĩ ya K24 augĩte marĩ na mũbango wa kweheria mbathi icio cia Kenya Mpya mwena ũcio. Leo kulikuwa na shida kidogo kwa sababu Kenya Mpya tulipotoa hiyo area hapo kona ya Lidhuli walirudi tena wakaanza kublock maduka ya watu, lakini haraka serikali ya kaunti iliweza kufanya kazi na tukawaonesha mahali ya kwenda tunapongoja wapi watapelekwa. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.